Thibitarĩ-inĩ ũyũ wa ACK Mount Kenya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo andũ 100 kuma itũũra-inĩ rĩa Mũtũma ward-inĩ ya Inoi kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo magĩtangĩkĩrwo thutha wa kũrĩa irio itarĩ njega igongona-inĩ rĩa mathiko itũũra-inĩ rĩrĩ. Tarĩki 14 mũthĩ wa gatano kiumia kĩhĩtũku, aikari mathiĩte mathiko mũciĩ-inĩ kwa David Nyaga kũrĩa marĩire irio ciarugĩtwo nĩ mũkawa ũmwe ũrĩa ũheanaga motungata ma kũruga magongona-inĩ. No mũthenya ũcio amwe makĩambĩrĩria kũgĩa na mathĩna ma nda na magĩteng'erio thibitarĩ-inĩ wa ACK Mount Kenya gũtangĩkĩrwo. Kũringana na riboti ya mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ Caroline Wambui, aya marĩ na ndariri cia kũharwo, gũturwo nĩ nda, gũtahĩka, gũturwo nĩ mũtwe na amwe kũhaica thakame ona thengia gũkorwo matirĩ manyitwo nĩ thĩna ũyũ. Wambui augĩte andũ 68 nĩ marĩkĩtie kũrigitwo na makarekererio no 14 marĩ o thibitarĩ-inĩ ũyũ. Ũthuthuria wa irio iria marĩte ũkĩonania atĩ irio ici nĩ cianĩkĩirwo riũa ihinda-inĩ rĩa mathaa 6 mbere ya irĩtwo na maĩ marĩa manyuĩte mathondeketwo na gĩkĩro gĩa thĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mũtũma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩari.